Gatho cia mwanya mwiroreri wa Inoro TV gioka muthenya waku ni mwega riu cihandite tha 10 toria ngukwereire ni ndacokereria na nigetha ngoro ngikurehera mohoro ma matemo ritwa riakwa ni Wambui wa Macharia na tukambiriria MCA bunge-ini ya Nairobi ni marutire Governor Sakaja mukana wa kururumura ndereti ya kumuhagura wakorwo de kuhingia maundu maria ameriire thiini wa thiku 60 iria ikirie kuinikiriria. MCA wa Nairobi ya muhuro wa Ithira Chege uria nowe munini wa mutongoria wa aria nini bunge-ini ya Nairobi augite ndereti ya kuhagura Sakaja yarugamirio thutha wa President Ruto na mutigaire Raila Odinga gukorwo makiigirira. Waithira augite kuri na maundu kahiri mahitanu thirikari-ini ya Nairobi na mufira uri maguru-ini ma Governor Sakaja. Waithira aritie hindi ya mihango ya kuheana bashari kuri aruto matanyihire 700 kuma mishiria mihinyiririku wodi-ini yake. Kazi ya godoro nilisimama kwa sababu ya tabia kama hizo, sisi kama hatufanye hivyo. Tulikuwa na impeachment motion ambayo haikuweza kufika on the floor of the house kwa sababu vinara wa vyama zote mbili, the late Honorable Raila Odinga, and may God rest his soul in eternal peace, and His Excellency the President invited us for a consensus building, and therefore we agreed to give the sitting governor 60 days to sort out his issues, and because he said he'll be able to help the governor fulfill his promises. Remember, he's a UDA governor. We were also elected on a UDA ticket, so we must make sure that he fulfills those promises. We also would want to thank His Excellency the President. We have also realized some of the issues that we demanded, like recarpeting of the roads in Nairobi. It has already started within some parts of Nairobi, and we hope even here in South B he will be able to recarpet some of the major roads like Kapiti Road, Nerko Road. Pia sisi tunataka kuambia gavana wetu Sakaja, kuna watoto hata walikuwa wanapata full sponsorship. Wale ambao ni watoto wanahitaji ya kwamba hawana uwezo kabisa, aidha ni watoto wenye hawana wazazi. Hizo scholarship pia sirudishe, kwa sababu kama saa hii tumeitwa kwa hizo basari 1500 na kuna wale watoto walikuwa kwa system walikuwa nafaa kupata hiyo full sponsorship. Sasa hatujui wazazi kama hao watasaidika namna gani. Kwa hivyo tunaomba serikali ya county iweze kuangalia MCA wakae ngumu, kwa sababu tumeona pia ni kama governor kuna mahali anarara. Wakalie yeye ngumu ndio pia nchi yetu iweze kuendelea mbele. Sasa hivi vile kunaendelea maisha ni ngumu. Kuna wazazi wengi hawana kazi. Kwa hivyo tunaomba vile wanasema wanaongeza school fees, wasiongeze school fees, waweze kuweka hata waweze kuweka school fees yenye wazazi wataweza kulipa. Naguo mwena wa mung'ethaniro ugite uri na matanya ma mwihoko na mwihoko wa kuhotana githurano-ini kinini gia gicigo kia ubunge kia mbere ya rugongo ona thengia wa guoko gwa thirikari kuonekana kuri na hinya waguo mwena ucio. Mugite ni gukoretwo na ndeto irahunja nenda-ini iria iratambio cia kugiria mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi wa Gachagua gukorwo agikinyithia maguru mwena ucio. Ikua Wamboshi ari na ndeto makiria. Mutongoria ni mutongoria wa kiama kia DP Justin Muturi na mutongoria wa kiama kia BAS Leni Kivuti ni mokireire thirikari makiuga ni ambitie kuingiria guoya wa kuhotwo githurano-ini giki. Vijana wao wanasema ati Rigiji na kina Kalonzo wakidhubutu kuingia hapa ati wataona cha mtamakuni. Mimi nataka kuambia hivi, wewe Kasongo, ambia hao watu wako, sisi wa Mbere ni watu wa amani, sisi watu wa Embu ni watu wa amani, lakini ukituchokoza sisi utakiona kile ifanya kuku. Atongoria aya na aria maranyita mbaru muhoraniri wa giturwa giki Newton Karish na tigiti wa kiama kia DP ni moretie kugia na uhoreri wa giuteti na Kenya maheo mweke wa gucagura uria marenda na njira ya kwiyendera. Tunataka kuambia sisi si wajinga hivi na natuchukulia. Na tunataka kusema walipokuja hapa Mbere North, hapa Ishiara, pale Kanywambora, walifanya mikutano yao kwa njia ya amani. Hakuna mtu aliwauliza. Mehitite kugitira kura ciao makiuga kuri na muhuhu wa ng'ethaniri ao gukorwo makiya kura ici. Kuchunga kura ya Kalishi. Tuko
Msiende mbali na kituo. Muthi wa kana kiumia giki andu ana aria maronekete nenda-ini makiaria miario ingicugira ngui ni mahungirwo mahuri ni maabitha DCI. Atongoria maugite Gachagua ni atanyitwo kwamba hema mwena ucio kuma muthenya wa kiumia niguo guteithiriria na kampeini. Handu-ini ha Inooro TV ria kwanjitikaga Ikua wa Boshi. Turi hau hari iccio ciĩgiĩ ithurano. Komishoni ya ithurano na mĩhaka IEBC yugĩte nĩ harĩirie gũgatabania ithurano nini iria irarĩrĩirio tarĩki 27 mweri-inĩ ũyũ na waragania. Mũikarĩri gĩtĩ wa komishoni ĩno Erastus Ethekon akĩruta mũkana kũrĩ arĩa makũnyitĩkana makiuna watho. Nake mũnene wa borithi Douglas Kanja erĩire a Kenya nĩguo gũkorwo na ũgitĩri wa kũigana makĩria icigo-inĩ iria ciratabania ithurano, gũkũ komishoni ya gũthingatithia thayũ na ũiguano bũrũri-inĩ gĩgĩkũmithia ikundi iria irebanga nĩguo gũgathararia thayũ icigo-inĩ icio cirĩ na ithurano. The Commission has undertaken extensive preparations to ensure that we have peaceful, free, fair and credible by-elections in all the 16 wards, the 6 constituencies and the one for Senator for Baringo. And already we have summoned those, especially in Bere, stating that they are banning some people from stepping there to campaign. We wanted to emphasize that there is no Kenyan who can ban another Kenyan from doing what is lawful in any part of the country. Any person who involves himself in a manner that causes breach of the law, including all the other areas, Bere included and many others, the National Police Service will not allow. And we are going to do our work as guided by the Constitution. Na ishera ria President William Ruto mwena wa Ikamba-inĩ nĩrĩingĩrĩte thikũ ya gatatũ ũmũthĩ. President Ruto agĩcera kaunti-inĩ ya Machakos. President nĩathiĩte na mbere na kwĩranĩra gũkinyanĩria tabarĩra itiganĩte cia ũkũria na kũria aikaria mwena ũcio manyite thirikari yake mbaru na meyandĩkithie mũtaratara-inĩ wa marĩhi ma thibitarĩ wa SHA. Hizo barabara zote tayari tumeweka pesa shilingi bilioni 1.5 ambaye ni awamu ya kwanza, na tunataka kuzikamilisha hizo barabara ndani ya miaka miwili, zote zitakuwa zimekamilika. Watu wa hapa wengi wanasema ya kwamba bado manyumba yao haina stima ya kutosha. Ni kweli ama si kweli? Si wananchi wengi hawajafikiwa na stima? Ndio sababu hiyo nataka niwatangazie sasa tumepata pesa 1.4 billion shillings ya Machakos County, na tunataka kuunganisha manyumba 10,000 zaidi katika huduma ya stima. Na shesheni ya Inooro TV nĩnyitanĩire na kambuni ya Magunas ũkũngũĩri-inĩ wa mĩaka 10 kuma rĩrĩa Inooro TV yanjĩrĩirie. Mũthabara wa gũkũngũĩra hamwe na mũingĩ ũtuĩkanĩtie matũũra-inĩ ma Embu, Kutus, Kĩrũgũya, Karatina kũrĩa magũkorwo magĩtirĩra taũni-inĩ ya Nyĩrĩ. Ũmũthĩ arĩ thikũ ya kerĩ ya mwaka ũyũ. Rĩu tũkũnyitanĩra na andĩki aitũ a mohoro arĩa marĩ mũthabara-inĩ ũyũ magĩtũtarĩria harĩa ũkinyĩte na marĩa mabangĩire mũingĩ thabarĩ-inĩ ĩno. Gatheci mwanya na turakwamukira imwe kwa imwe kuma kaunti-ini ya Kirinyaga na gũkũ nĩ kũrĩa tũnyitanĩire na aikari na nĩguo tũgĩkũngũĩra mĩaka 10 ya ũmemerekia. Na ihinda-inĩ rĩrĩ no nyende twambe tũingĩre thĩinĩ wa nduka ya Magunas arĩa nĩ amwe a arĩa matũnyitĩte mbaru thĩinĩ wa ũmemerekia ũyũ na tũgagĩkorwo tũkĩingĩra na nĩguo twari nao. Koguo ihinda-inĩ rĩrĩ no nyende tũkorwo tũkĩaria na mũrũgamĩrĩri wa supermarket ya Magunas na gũkũ nĩ Kĩrũgũya akorwo agĩtũtarĩria mamwe ma maũndũ marĩa mena mo thĩinĩ wa supermarket ĩno. Karibu sana. No nyende wambĩrĩrie na rĩtwa rĩaku ũcoke ũtwĩre thĩinĩ wa supermarket ya Maguna kana nduka ĩno ya Magunas mamwe ma maũndũ marĩa mũgĩkoretwo mũbarĩrĩirie agũri anyu. Thank you mũno.
amaretwa ni David Macharia wa Mwangi na niĩ ndĩ mũruti wĩra wa supermarket ino ya Magunas na kĩrĩa tũkoretwo tũkĩharĩrĩria customer itũ nĩ offer twĩna offer njega mũno ũngĩũka gũkũ nĩ ũkuona mũgate na ciringi 49 ũngĩũka gũkũ nĩ ũkuona mũtu wa ciringi 120 ũguo nĩ tũmũharĩrĩirie na Christmas njega biũ na tũrauga karibu sana msherekee bei ya mwananchi ũguo nĩ tũrakena mũno ona tukauga handũ hothe Magunas handũ ya Roma nĩ ũgũtũkora kũrĩa Mombatha nĩ ũgũtũkora ona Nyeri nĩkuo tũrĩ ingĩra supermarket ya Magunas supermarket weke shopping yaku usave mũhuko waku na Christmas yaku ĩkorwo ĩ njega. Thank you muno na ibinda-inĩ rĩrĩ no nyende twarie na agũri arĩa metha-inĩ ya duka ya Magunas. Habari yako? Naona wewe ni customer wa Magunas. Sijui labda unaweza tuambia kwa nini uko hapa, kwa nini unapenda labda supermarket ya Magunas na kati ya yale mambo unapendelea. Asante sana, ni watu wa Inoro. Mmetutembelea hapa Magunas. Magunas tunaipenda kwa sababu bidhaa zake ni sanafuu. Majina naitwa Martin Wanjala. Magunas inauza bidhaa ambazo zimeboreshwa kwa bei ya chini kabisa. Na customer wote na wakaribisha wakuje Magunas watafurahia vile vitu ambazo ziko Magunas. Asante sana. Na tukenyitanira na roreri Inoro TV miaka 10 ya umemerekia ni kugate roreri ni makoreto magikenerera tabarira iria seseni ya Inoro TV ikoreto ikibeana kuma rire yambiririo miaka 10 ya umemerekia na kwoguo kuma moboro tabarira na magi maige na kwoguo ibida-inĩ rĩrĩ no kuthie na mbere na kunyitanira na roreri seseni ya Inoro TV na ukongoeri wa miaka 10 miega ya umemerekia. Gicokia mwaro uyu thiini wa studio no gukemenyithia mwirori witu maundu maria kana kuria muthabaro uyu ugugikorwo urorete tugukorwo kuria mwena wa Karatina na tuma Karatina tuthie imwe kwa imwe nginya Nyeri na kou guothe turathie tugicemanagia na eroreri seseni ya Inoro TV. Kwoguo twarana na ithue na niguo tuthie na mbere na gukunengereria mwago. Joki mwaro uyu studio. Negatho muno wadia wa Mureithi na hau niho tugukorwo tugikirira gaturumo mohoro ma thaa 10 no ririkana wona tuma haha ni imwe kwa imwe nginyagia kuria mukawa-ini wa Bantu Africa Resort kuu ni county-ini ya Nyeri kuria tugukorwo na mugithi wa mwanya Inoro TV igikungwira miaka 10 no metha-ini ya mohoro Gicimo Joseph ni gukorwo agiuka ha wona cihanda thaa 1 na thaa 3 na nigetha akorwo agikumenyithia mange maige maria urathie na mbere na kurugirwo guku kwa Inoro TV. Ni njitagwo Abui wa Macharia tucemanie rucio mohoro-ini ma Inoro hwaini.